Baruthi TV, wega umaga na muciĩ. Gwa kahinda karaya matuko-inĩ mathiangu, andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga, o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno, matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor ĩnyorokio na yakwo dockside na makĩona ta yathakara. No maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire, nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Mũrori wa Baruthi wa Thayo TV ndakũnyita ũgeni mũno makĩria mwaka ũyũ wa 2025, na ngĩhoka no gũtwarĩte wega mũno harĩa hothe ũratwamũkĩra wĩ thĩinĩ wa thĩ thĩinĩ wa Kenya na nja wa bũrũri, arĩa me kũrĩa Gulf, arĩa marĩ kũrĩa mwena wa diaspora. Ngatho nyingĩ mũno makĩria na arĩa macokereirie hamwe na ithuĩ gũtwĩrorera, tũgacokia ngatho nyingĩ nĩ ũndũ wa gũcagũra gũkorwo wĩ ũmwe wa Baruthi wa Thayo TV fans. Ithuĩ nĩ tũgũcokageria ngatho na rĩngĩ nĩ tũkũgeithagia nĩ tondũ nĩ tũĩ ti kawaida gũkorwo gĩtwĩrorera, nĩ mathaa maku tũheaga ũkamba gũtwĩrorera na ũgathikĩrĩria kĩrĩa tũroiga. Nĩnjĩtagwo Baruthi wa Thayo na karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩa ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center. Ici nĩ ngũthi cia waki, handũ hothe ũraka nĩ harabatara terrazzo, na hĩndĩ ciothe ũrabatara terrazzo ũrabatara Express Terrazzo Center, no doubt about it. Na nĩ wega ngwĩre na ngũteithie tondũ haha nĩ nyonete andũ aingĩ magĩthĩnio, nĩ nyonete andũ aingĩ makĩrutĩrwo wĩra ũtarĩ mwega, nĩ nyonete andũ aingĩ makĩhĩngĩcĩka mũno nĩ kũrutĩrwo wĩra wa mũico na nĩguo wa terrazzo, ũgakora warutĩrwo wĩra mũhunyũku, wĩra ũtangĩenda kuona, na rĩmwe wĩra ũcio nĩguo ugaga nyũmba yaku ũrĩa hana nginya thĩinĩ. Hĩndĩ ĩrĩa tuoka nja gwaku no tũhote kũguess ũrĩa thĩinĩ kũhana. Tũngĩkora nja gũhunyũkĩte, review me atĩ nĩ tũmenyaga ona thĩinĩ mostly tũkora nguo ciite-inĩ. Rĩu koguo no wega ningĩ ũgĩkĩrĩrwo kĩndũ gĩthaka nginya wa gĩthambio ũkaigua ũrĩ mũkenu, na nĩgetha gĩkahota kũgucĩrĩria mũgeni ũcio ũracera gwaku akĩingĩra nyũmba. Ndĩraria ũhoro wa mũndũ wothe ũraka mũciĩ wa gũikara, flat roof, maisonette, bungalow, mũndũ ũraka apartment, mũndũ ũraka flat cia gũkomborithia, mũndũ ũraka thibitarĩ, bengi, kĩganda, mũndũ ũraka petrol station, mũndũ ũraka cukuru. Kũu guothe nĩ gwĩkĩragwo terrazzo, ciĩkĩragwo kũ, ciĩkĩragwo stairs-inĩ, baranda-inĩ, gũkũ nja, car wash-inĩ nĩ ciĩkĩragwo, parking ĩko nĩ ũraka parking, kũrĩa flat roof igũrũ, cioro, bafu, floor-inĩ yo yothe, compound na handũ hangĩ hothe. Na tũndagũtũma kũrĩa kwa Express Terrazzo Center ũmaririkanie nĩ mabataire gũkũhe discount tondũ mere waigua ndeto yo gũkũ kwa Baruthi wa Thayo TV. Nĩnda gũkũhe namba ciao nĩgetha ũmahũrĩre, mena rori ya gũsupply materials na marĩ na mafundi ma gũgwĩkĩra installation. Ona wĩkwa wĩ nja wa Nairobi gũtirĩ handũ mataroka nginya kũrĩa Kakuma, kũrĩa mwena wa Kitale, kũrĩa mwena wa Eldoret, everywhere. Namba ciao cia thimũ nĩ 0798 333 000, 0798 333 000 kana 0798 008 008. Macere harĩa Eastern Bypass ĩrĩa ya Kamakis wahĩtũka RFH Hospital, nĩnjĩ nĩ kũmakora hau warie nao mere waigua ũhoro ũcio gũkũ. Tuge wenda gwĩkĩra terrazzo nĩ Express Terrazzo Center. Ndĩkĩrĩrie na gĩcigo kana itũra rĩerũ
turarugurithia haria Gitengera. Personally ni ndi ngoro ya Gitengera, nyendete Gitengera muno, na riria ngukwira uingire Eliezeri Gardens Kitengela ngaigua ngoro yako ina thayo muno. Ino ni project turarugurithia rungu rwa Hekalu Company Properties Limited. Ino ni kampuni ya mundu gwitwo Alfred, tukoragwo nake haha turarugurithia project mwaki. In fact we Gitengera ni handu hakuhi muno muno wakiri. Na niĩ nĩngwenda gũkũmakia tondũ ndagĩka 8 actually kuma Gitengera gũthiĩ handũ haha no ndire kũnina ndagĩka 15 nĩ kwenda tondũ nĩ handũ hakuhĩ mũno ririkana nĩ rami koguo kuma CBD ya Gitengera harĩa UCOS gũthiĩ haha nĩ handũ hakuhĩ mũno ona ndũgũkinya University ya KAG uraingirira hau mbere waingirira just 4 kilometers ugakora project ile to Eliezeri Gardens Kitengela ihakanite na mugunda wa Tangaza University koguo ino ni residential commercial already mbeca jigana barothi 50 by 100 in size already 1.3 million urihe cash na mieri 1.4 million urihe na mieri 8 uthitwa heana mieri 8 this time around wina bahati we are giving you for 8 months 1.4 million deposit shiringi 300 na riu ugikorwo wibangite wega undu umwe ugukumakia ni ati ungiigirira bunoti igiri hamwe tugukuhe na bei ya cash na umirihe na bei ya installments no igwago webange namba cia thimu ni 0798 008 008 0798 008 008 iyo ni namba yako ni Farothi kana uhurire Alfred 0706 002338 nigetha tuguikirie mafu na broti icio ciothe ciina ready title deed na actually watwaririe tuguikiria mafu shagure wigwatire kaburoti kuria Eliezeri Gardens Kitengela. For more information, alianani. Studio cito dikire wiki ndina mundu wa Ngai bitagwo Sami Gikeno akiuma haha tumwita Sami Gikeno riu ndacoka gukorwo ni maripoti maranjira aretwo Apostle Sami Gikeno macio mothe ntuko tugicira ni jutona kona ke haha maundu maingi mundu ugereire maundu maritu muno maunduire maugikuyu maundu mana kuria riu maundu maritu muno maria wiguaga ukahoria radio tondu nduhotaga kuma understand kuma Kristo wamenya ni agukwereire no tukiuga unduire ndugiteagwo completely hari maundu mamwe mamo magitwaranaga nao no nginya umeke tondu ndungiakuraciria muiritu ati uge ati ucio ni unduire muhetuke na mahinda we no uhetukitwo na mahinda ti unduire nduri wahetukwo na mahinda anyway ni akigereire maundu-ini maingi na ni ndamwirite muthenya umwe ugikaa guko ukunurirwo na kuria utuike riu muona kuria mwana uyu ungi no utuike mundu wa Ngai tondu njata icio ni cikocionekete tene na maita maingi ugi ya kwimenyerera ni ukurigikiriria we mwana uria na ni hana toragucanirio na guku na guku no ni ndiragicokeria Ngai gatho ni kumenya ati ni arikitie kugucio mwana uyu twacokia gatho. Apostle Sami Gikeno. Yes, praise God. Amen. Karibu sana. Asante. Geithia muroreri wa Farothi wa Thayo TV. Thank you. Muroreri wa Farothi wa Thayo TV Ngai kugeithia mathaini maya na ngeithi cia wendo wa mwathani witũ Jesu Kristo arokumio Ngai. Karibu sana twaranirie tumenye uria Ngai arenda tuterete muthenya wa umuthi. That is it. Thank you. Tukwambia Apostle tondu riu ningi no me kwanza ndatigitwo itu Sami Gikeno ni gwenda kumenya history behind the name Apostle as many would wish to know nigetha tukembiriria hau na tukimenya kiria woka na kimuthenya wa umuthi. Thank you. Utungata-ini ri umuthi twina horo muingi muno. Yes. Na nima no nginya tukigia na kiambiriria. Kuce tukiambia Apostle no. Apostle no ona twambie na Sami Gikeno no coke tuthie Apostle no tondu kwi mundu toy Sami Gikeno ni muini kwambiriria thabari yaku na u Apostle. Aha ni afatie riu ri ni ndigena uri Sami Gikeno. Yes. Ni akoretwo muini na oini ndugagithira na o undu na ihinda riaguo. Sure. Na oini-ini wanagikona morito maguo na bara ciaguo. True. No ikiheo kia roho ni gikuraga ugikihurutira niguo na kiagia maciaro ri githia na mbere na gutindika. Sure. Ugagithio na mbere na guciara niguo uguo tugagiingira ikireka-ini ringi ria gutungata oini-ini njitagwo Sami Gikeno
nĩ ngũinĩire rwĩmbo rwĩtagwo mahinda nĩ mathiru ma roho gũthaithana na roho akĩrĩkia gũthaithana rĩ arĩa mathaithĩka rĩ nĩ atĩ ũngĩ mekaga Jesũ rĩrĩa akorire andũ mwanya mwanya hĩndĩ ĩyo marĩ o andũ mawĩra-inĩ mao amoya magĩtuĩka arutwo no makũrakũra rĩ magĩtuĩka atũmwo. Alright. Wow. Koguo we warĩ mũndũ ndarĩ mũndũ o ta andũ arĩa angĩ na wekaga maũndũ make o ta mũndũ oĩ no wega areka no thutha wa gũkiumbũra Kristo tũgagĩtwaranaga thabarĩ thutha wa kwamba gũsink mũndũ-inĩ na ũndũire-inĩ ũratharwo na kũu gwĩci no marikanaga story gaku karĩa twĩ nako haha kegiĩ ũrĩa mũini hĩndĩ ya wacoka waregenyũka wathiĩ na kũu karĩ o karũgano barothi wenda tũcoke hau nĩkĩ ndahutio tondũ rĩrĩ ndienda kũaci mũndũ wothe nĩ aroire karũgano na ndikwenda tũkahutie mũno no nĩngwenda in a nutshell ũmere atĩrĩrĩ mũndũ angĩtua gũtuĩria Sami gĩkeno rĩ nĩ hangĩigua rĩtwa rĩake rĩkĩgwetwo rĩu ya apostle eto no thiĩ handũ uge atĩ apostle rĩkũ mũndũ mũratwarana kũu kwa ũndũire no rĩu rĩ Sami no mũndũ ũgereire maũndũ maingĩ mũno na ngwĩciria maũndũ maya mothe magĩkĩka barothi rĩ nĩ njĩra tu ya kwenda Ngai na njĩra ya kwenda kũmenya Ngai makĩria no rĩrĩa wĩ thĩinĩ wa ũndũ fulani nĩ kũrĩ hinya ũkoragwo wĩ mũingĩ mũno wathanaga gũkũ rĩera-inĩ ona gũkũ thĩ ĩno tũtũraga na wathaga mũndũ kũringana na eyohithanĩtie nakĩ na nĩkĩ kĩmũkuhĩrĩirie mũno tondũ ũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo mũno barothi ũndũ ũcio nĩguo gũkunũka nĩ kuma thĩinĩ waku mũno. Koguo Sami no mũndũ anaiko akĩrĩ maũndũ-inĩ maingĩ akĩrĩra ti kĩũru niĩ ndiugaga nĩ kĩũru no kũringana na ũtungata wa Ngai rĩ o mũndũ nĩ arĩ harĩa etĩtwo atungate na ũngĩaga kũhakũrana rĩ ũkoragwo ũhana mũrebi ũmũthĩ wĩ haha rũciũ wĩ harĩa no nginya wambe ũmenye nĩkĩ ũrenda gũtungatĩra no ũgĩtungata atĩa. Okay, very good, thank you. Ndĩna gĩkeno tondũ akĩgucirio na kũu guothe finally Ngai arakũgucirie mwana ũyũ no nawe ũraiguithĩka nĩguo ũrabatarania ndiũĩ tũharĩrĩirie kĩ ũmũthĩ manako tũkĩgayana maũndũ maingĩ haha nĩguo ũmũthĩ nawe mũkĩnohoro. Thank you. Mũthenya wa ũmũthĩ barothi rĩ kĩrĩa tũraria ũhoro wakĩo rĩ kana kĩrĩa Ngai arenda twarie ũhoro wakĩo mũno rĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ gũtungata Ngai ũrĩa abatiĩ gũtungatwo na ũrĩa twakorire gĩtungatwo nĩ aciari aitũ arĩa matũmirwo ithuĩ tũkĩerirĩria mũno ũhoro wa Ngai tondũ mahinda-inĩ maya roho nĩ aracaya mũno nĩ ũrĩa twĩingĩrĩtie maũndũ-inĩ maingĩ tũĩ no ũtungata tũkaingĩra maũndũ-inĩ maingĩ nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa mũndũ aragerera agĩciria nĩ kĩhonia thiĩ gwetha tondũ nĩ arona hihi haha hena kĩhonia no agakorwo no kũra arakĩrĩrĩria kũra na ũndũ-inĩ ũcio ũgatũma ona andũ makora ũtungata-inĩ wa Ngai hihi nĩ kũ heartbreakwo nĩ andũ arĩa marĩ na ibuku rĩrĩ itheru mũndũ akoima wega-inĩ wa Ngai na akora kaimana na tiguo arĩ muoroto wa Ngai witũ. Thaa ici rĩ andũ arĩa marĩ meciria roho wa Ngai aroiga nĩ waingĩ mũno ona matathiaga njĩra ya kũmũmathia ona manogire tondũ thĩinĩ wao nĩ maiguaga ũguo moĩ Ngai rĩ tiguo atungatagĩrwo na makeyũria atĩrĩrĩ nĩkũ tũgũtungatĩra Ngai tũgwĩka atĩa tondũ matukũ-inĩ maya barothi nĩmo marĩa moru mũno andũ marora mũno njĩra-inĩ ya Ngai na makiugaga tene nĩ waigua mũndũ akiuga atĩrĩ tuga Jesũ nĩ agoka kai agoka rĩ rĩu nĩ hĩndĩ kwĩhĩrĩirie mũno twakorire tũkĩrwo nĩ aroka nginyagia ũmũthĩ ũyũ twĩtĩkĩtie no aroka rĩu nĩ hĩndĩ kũrathiĩ kwĩhĩrĩire mũno ona ũkaigua andũ makĩũrania atĩrĩrĩ na ciũria icio ciĩ thĩinĩ wa maandĩko ũkaigua mũndũ akĩũrania atĩrĩrĩ kaĩ Ngai ona tondũ mũkiugaga rĩ onire wega nĩ kũraga mũrũ handũ ũrage caitani maũndũ mau makario tarĩ itherũ nĩ tũmemeciria ona tũgĩthiĩ ũguo no ũratũngana natuo tũkario tarĩ itherũ no nĩ kaũndũ gakinyĩrĩra ũrĩa mwĩtĩkia wa ngoro hũthũ akora rĩu wega-inĩ wa Ngai biũ ona agatukanĩrwo mũno makĩria tũkĩaga wendo ũrĩa twakorire kĩambĩrĩria-inĩ wa gũtungatĩra Ngai kwĩnyihĩria Ngai ũrĩa wakoraga itũũra-inĩ barothi gũtiarĩ na maũndũ na mũndũ gũkua kwarĩ ũndũ wonekaga wĩ mũnene mũno na itũũra-inĩ mũkagĩa kĩeha mũno no rĩu twĩkĩte rĩu tiga rĩu gũkua
kuragana kå igå rå må no kwegera ngero kå igå rå må no å må ndå nä å thiä te å raihä må no tå kä ambä rä ria å horo wa må thenya wa å må thä rä ndeke tå thome ibuku rĩa Luka ke twambä rä ria na ibuku rĩa Luka twambe tå kä menya atä rä rä atå mo mekwambia gå tungata atä na mekå menya atä no matungate aya Luka nä 6:13 må theru Luka 6:13 na gwake rĩ agĩta arutwo ake agĩthura andũ 12 kũrĩ o akĩmatua atũmwo. Agĩthura andũ igana 12 hau mbere auga etire arutwo. Okay. Rĩu nĩ twakĩmenya kũrĩa atũmwo moimire. Yes. Egwĩka nao atĩa? Akĩmatua atũmwo nao nĩo aya Simoni ũrĩa atuire rĩtwa rĩngĩ Petro na Andrea mũrũ wa nyina na Jakubu na Johana na Filipu na Baritholomayo na Mathayo na Toma na Jakubu na Alufayo na Simoni ũrĩa wetagwo Zelote na Judas wa Jakubu na Judas Muiskariota ũrĩa wamũkunyanĩire. Nake Jesũ agĩikũrũka kĩrĩma nao akĩrũgama handũ haraganu mena arutwo ake gĩkundi kĩnene na andũ aingĩ arĩa moimĩte Judea guothe na Jerusalem ona ndere-inĩ cia iria rĩrĩa rĩnene o kũrĩa Turo na Sidoni. Nao nĩ mokĩte mamũigue akĩheana ũhoro na mahonio mĩrimũ yao. Na andũ arĩa manyamaragio nĩ ngoma thũku makĩhonio. Na andũ othe akĩrĩndĩ kĩu makĩenda mamũhutie nĩ gũkorwo hinya nĩ woimaga thĩinĩ wake ũkamahonia othe. Twambe tũkinyie hau na tũtigũthiĩ na mbere mũno. Jesũ haha rĩ oya arutwo. Yes. Gatagatĩ ka arutwo athura atũmwo acoka ikũrũka nao kũndũ athiaga ũtungata wake. Barothi tũkĩte tũkũrĩte na marũngo tũkoima kũrĩ arutwo tuoka rĩu tũbundithio na tuonio ũrĩa Kristo araruta wĩra wake na roho ũrĩa arahũthĩra kũhonania ona kũringa ciama. Nĩkĩo oya atũmwo nĩgetha athiĩ nao nĩ mona ũrĩa areka. Haha Kristo arĩkia kwambwo rĩ atũtigĩire roho mũtheru. Roho ũyũ nĩ ũrĩa ahũthagĩra, roho wa Ngai, na nĩgetha kũrĩa etanaga Baba twĩtanage, maũndũ marĩa ekaga twĩkage na tũtware ngumo ya wega wake. Nĩ gũcenjia tũcenjetie tũgekĩra mwĩyendo ona tũkagĩra wĩra wa Kristo gĩtĩo nĩ ũndũ wa gũtongorio hihi nĩ meciria maitũ ona nĩ mwĩyendo witũ. Tũgakorwo tũrakĩrĩrĩria ngoga na marĩtwa manene ona taitũ nene no gũtirĩ marĩtwa ta macio Kristo akona wĩra wamo. No ngĩenda gũkĩmenya ũhoro ũcio rĩ wĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 18 nĩ ũgũtũthomera next. Tondũ rĩrĩ tũrorĩra njĩra ĩrĩa ya ma tũgĩetha o maũndũ marĩa matarĩ na kĩguni thĩinĩ witũ barothi tũgatũma andũ maya kũmena Ngai ona kũraihĩrĩria Ngai makĩria. Nĩ gũkorwo niĩ ndongereire cumbĩ ũhoro ingĩenda nĩgetha ngondĩ na ngumo na igweta gũkĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ũguo wendo ũgagĩthiĩ wagĩte. No Kristo wa Ngai rĩ arutwo nĩ megũkinya andũ makĩmũria atĩrĩrĩ na rĩu ũhoro-inĩ ũyũ rĩ mũnene nũ hihi ta twĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo. Nĩ maandĩko tũĩ no nĩ wega tũthiĩ namo na njĩra ya kwĩiguĩra. 18 ambia hau ĩmwe twambĩrĩrie cigana ĩmwe. O thayo arutwo magĩũka kũrĩ Jesũ makĩmũria atĩrĩrĩ no mũnene gũkĩra arĩa angĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ. Nake agĩĩta kaana goke harĩ we agĩkarũgamia gatagatĩ-inĩ kao akiuga ngũmwĩra atĩrĩrĩ nama mũngĩaga kũgarũrũka mũtuĩke o ta twana mũtirĩ hingo mũgatonya ũthamaki-inĩ wa igũrũ. Nĩ ũndũ ũcio o mũndũ ũrĩa ũkwĩnyihia ta kaana gaka ũcio nĩwe mũnene gũkĩra arĩa angĩ ũthamaki wa Ngai wa igũrũ. Na ũrĩa ũgwĩtĩkĩra kana ũgwĩtĩkĩra kaana kamwe ta gaka nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩakwa nĩ niĩ etĩkĩra. No ũrĩa ũkahingithia kamwe ga twana tũtũ tũnjĩtĩkĩtie nĩ agĩrĩirwo nĩ kũharũkio ihiga rĩnene rĩa gĩthĩi ngingo ahorokerio harĩa hariku iria-inĩ. Kiugo kĩu barothi rĩ nĩ kiugo kĩna
uhoro murito muno yes ukiweciria na njira ya ungai ya kuona atiriri ti hinda ria kuyuria tugutungata Ngai na maundu mariko tugutungata Ngai turi level-ini iriku tote tugutungata Ngai atia hatari no horo wa kuyuria munene nu nenehete nginya ha tondu gacagaca-ini icio ri aya no ngerekano ino ya kana tondu no gukora kuri kana ukuhingica na no gekirwo ihiga ria githei kiko na undu-ini uyu Kristo wa Ngai ri arenda tutungate Ngai atia tondu haha ni hagia na maundu ni twambia kwira uria ni twagia na mikana utungata-ini ugucoka utungatire Ngai mubango wake wari uriku tuguikarania atia barothi tutekuorotana tutegutuanira cira tuguikara atia thiini wa ibuku ria Galatia 5:13 umuthi tuguthie tuthiete maandiko-ini nigetha tuigue Ngai arenda twike atia tuguikara atia tukarikia atia thiini ibuku ria Galatia ni 5:13 5:13 amwinyue ario aithe witu ri ni mwetirwo mutuike andu matari ngombo no riri wimenyererei ati uhoro ucio wa kuohorwo ukombo-ini ndugatuike wa gutuma murugamirire murumagirire meririria ma mwiri ni kaba o mundu wanyu atungatagire uria ungi ni undu wa kwendana tondu ri uhoro wothe wa watho ni uhingitio na kiugo kimwe na kio ni giki atiriri enda mundu uria ungi ota uria wiendete we mwene indi mungirumana mukirianaga ri wimenyererei mutikana nina ni inyuene kinyia hau maundu maria marathie na mbere barothi muthenya wa umuthi ri yes ni maundu marito muno hega video ndiraguikeirie eka muiretu urahura mwana akoraga mwana tondu wendo nduri thiini wake yes maundu maria marathie na mbere njuragano barothi ri ni mo uraigua turerwo atiriri tutikana nina tondu na gukenina na gwitu no raithi riria o mundu na roho wa Ngai waga thiini witu maundu maya marekika niki ni tondu ni tweheretie roho wa Ngai atuthamakire tugekira ugi witu ona tukarega utari na maundu maya barothi ti ati marituheire kundu kungi marituheire o nyumba-ini ya Ngai tondu ni twagire kuhunjia wendo kuma kiambiriria uria twatigeirwo ati maundu macio mothe mohithanetio ni iki ni wendani peke yake nocio niguo wagite muturire-ini uria turatura barothi nikio gukora wenda kumenya kaundu ri nie ni ngugera njira ingi nguhingice thiini waku ni kwiririria wiriririe no kanyotera Ngai no gakorwo nie ni ngugera njira ingi nguhingice ona ritwa riu ria Ngai na mwisho wa uhoro andu makoima njira-ini cia Ngai na makarikiriria na njira ino ya kuninana hari muthenya wa umuthi kiria turabatara kumenya ni atiriri ni tucenjeirio maritwa barothi ni tucenjeirio maritwa na undu wa wendo wa Ngai tukagarurirwo maundu-ini na tutire ngombo ringi barothi o thiini wa ibuku riu ri ni ngwenda thie thiini wa muhari wa 13 o hau 5 o thi 13 tuguthomete 13 tuguthomete 3 utwathie 13 thomire 13 uguthomete 13 15-13 eh? Oh, 15-13. Guthomete 5-13. 5-13. 15-13. Okay. Hiyo ni Johana. Hiyo ni Johana 15-13. Johana 15-13. Okay. Johana 15:13. Gutiri mundu wina wendani munene kuri uyu ati mundu arute muoyo wake ni undu wa arata ake. Inyu muri arata akwa mweka maundu maria ndimwathaga. Ndigucoka kumwita ndungata tondu ndungata ndigucoka kumwita ndungata tondu ndungata ndimenyaga uria mumiathie gwika. Inyuere ndimutuite arata na gukorwo inyuene ndimumenyithetie maundu mothe maria njiguite hari awa. Thank you. Abarothi utungata-ini
mahinda-inĩ maya ti maũndũ ma mũndũ gwĩciria na gũkinyĩra maũndũ maingĩ. Nĩ mahinda ma kwĩyũria atĩrĩrĩ, Kristo wa Ngai rĩ, twamenya narĩ ekĩte atĩa thĩinĩ wakwa. Tũtirĩ ndungata rĩngĩ, tũtirĩ ngombo rĩngĩ, aratwĩta arata ake. Nĩ tondũ nĩ arĩkĩtie gũtũmenyithia maũndũ marĩa mothe aiguĩte kuma kũrĩ awa. Egũtũmenyithia atĩa nĩ angĩkorwo nĩ tũmũthuri, we nĩ atũthurire tũrĩ arutwo. Nĩ twamũthurire tũrĩ arutwo nake agĩtũthura. No amba wathura Kristo nake rĩu agacoka agagũthura wĩ mũtũmwo. Atonya thĩinĩ waku rĩ, agũtua mũrata. Kwaga kũmenyithia maũndũ marĩa mothe aiguĩte kuma kũrĩ awa. Tũgagĩikara na wendani, tũgatĩana, tũkorĩra mbara cia maũndũ marĩa matarĩ na kĩguni mũthenya wa ũmũthĩ. Ũtũcokeria Ngai ngatho, tũgĩthiĩ na mbere na kwĩnyihia. Barothi maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere rĩ, thĩna nĩ ũhinyĩrĩirie andũ mũno. Na thĩna ta wa mbeca. Ũgakorwo kaũndũ karĩa ũgeragĩra rĩ, kana kaũndũ karĩa mũrata witũ aragerera rĩ, agĩetha kĩhonia gĩako rĩ, mũndũ ũrĩa ũngĩmwerekeza kana ũngĩmũteithia barothi rĩ, thĩna nĩ ũtũmaga, thĩna nĩ Ngai ihoyagwo kĩa hinya. Na nĩ ihoya rĩrĩa tũngĩhoera mũthikĩrĩria witũ na mwĩroreri witũ mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ Ngai arocerera andũ ake, Ngai arorũĩrĩra andũ ake, Ngai arohotanĩra andũ ake barothi. Tondũ nĩ ũrakora mũndũ nĩ arathiĩ ũrutani-inĩ mũru nĩ ũndũ wa ng'aragu ya nda. Tondũ kwĩna maũndũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere ihinda-inĩ rĩrĩ, ona ũtungata-inĩ, ona ndini-inĩ, kanitha-inĩ, maũndũ-inĩ maingĩ nĩ ũkwĩgiritania na maũndũ megiĩ gũtugio na kũheana. No nĩgetha mũndũ atuĩke we nĩ ngombo yaku, gũtirĩ ũndũ ũtageka nake. Mũndũ ũcio gũka tondũ nĩ mũhũtu nĩ ũkũmũhe gĩa kũrĩa. Ti kũra ndĩrahũra andũ arĩa maheanaga gĩa kũrĩa. Aca, barothi. No thĩna nĩ ũtũmĩte andũ mage kũmenya Ngai na njĩra ĩrĩa ya ma. Makagwa moko-inĩ ma mũndũ ũtagagũkũria kĩroho na ũtagakwĩra ũrĩa ũgũikarania na Ngai. Mũndũ ũtagagũteithia gũkũra na nĩgetha ume gĩkĩro gĩkĩ ũthiĩ kĩu kĩngĩ. Barothi, ũhoro wĩgiĩ kũmenya Ngai, maandĩko maratwĩra atĩ Ngai nĩ akũĩ ũtanethũnga nda-inĩ ya mamu wanyu. Ũgagĩkora andũ nĩ morĩte njĩra-inĩ ya Ngai rĩrĩa mũndũ e mũgima kana rĩrĩa mũndũ agimarire. Tondũ nĩ ũraigua wathikĩrĩria ũkaigua ng'ania-rĩ, anga nĩwe ũrahunjia Ngai mũno, ng'ania-rĩ, anga nĩwe ũratungata Ngai mũno. Ũkariga, ũkaya, ũgakorwo nĩ ũthiĩte kanitha nyingĩ mũno, nĩ ũhungurire mĩrango mĩingĩ mũno, atĩ nĩ ũthiũ wa Ngai ũrabatara gũthiĩ gwetha. No ũthiĩte kũraya na Ngai arĩ o thĩinĩ waku. Nĩ wanyita? Ũgakorwo Ngai akũrutire kwanyu, ũcio wakũĩ, agagũkinyia gũkũ Nairobi kana agakumagaria handũ hangĩ. Ũcio nĩ hinya wake ahũthĩrĩte. Icio nĩ ikĩro iria andĩkĩte agagũkĩria. We nawe wakinya kinyũkia wakinya handũ fulani rĩ, ũgeciria rĩu nĩ hĩndĩ ũrenda gũthiĩ kũmathia ũthiũ wa Ngai. Rĩu ona ti rũthiomi tũbatiĩ gũkorwo tũkĩhũthĩra barothi. Tondũ wagĩthiĩ gũkĩmathia ũthiũ wa Ngai, ũcio ũtwaranĩte nawe ikinya gwa ikinya. Hau wathiĩ atĩ nĩ Ngai wathiĩ kũmathia rĩ, waya kũrĩra ho. Ũrabatara kũgĩa na ihinda rĩa kwĩta mũcemanio, ũhorere. Wĩre Ngai nĩ tũkinyũkithanĩtie nawe, nĩ ũndutĩte kũraya, nĩ ũhonoketie na mogwati na mathĩna mothe, ngĩkinya haha nginyĩte. Ona ũndũ ũyũ wĩ mbere rĩ, Ngai wakwa no ũkũndeithia gũtuĩkania. Ndĩrarĩria andũ aitũ arĩa mũndũ araigua hinyĩrĩrĩkĩire, na gũtirĩ handũ thaa ici atangĩthiĩ nĩgetha amathie kĩndũ gĩa kũrĩa. No ũgakora nĩ acuria muoyo wake hatĩka-inĩ, ona wa njiarwa ciake. Na rĩrĩa mũndũ warĩkia gũgĩkua kĩroho rĩ, ona njiarwa ciaku nĩ ikona ũtheri. Nĩ gũtuo tũtuĩtwo arata a Kristo. Ũguo agagĩtũmenyithia maũndũ marĩa aiguĩte, tondũ nĩ aiguĩte maũndũ kuma kũrĩ awa. Agatũmenyithia nĩgetha tũikare na njĩra ĩrĩa njega, tũikare na wendo wa Ngai. Barothi, mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ gũcoka njĩra-inĩ ya Ngai na kũrora nginyo citũ nĩ hau tũrĩire makinya. Tondũ Ngai arĩ na bata na ithuĩ, Ngai arĩ na bata na kila mmoja. Na nĩgetha tũcenjerie mĩtũrĩre na makĩria ya maũndũ mothe tũkarĩkĩrĩria wega ũtungata-inĩ. Ndanoka tũkaria maũndũ ma ũrathi barothi. Mangĩ twanarathĩra o gũkũ na makahinga tũkona Ngai. No ti maũndũ ma kwĩrahĩra, nĩ maũndũ ma kwĩyũria. Gatagatĩ wa maũndũ macio rĩ, Ngai ndĩramũtungatĩra na njĩra ĩrĩkũ? Ngai rĩ, ũrĩa arenda nĩguo ndĩreka. Tondũ Ngai nĩ mũcaya ũrĩa wĩho nĩ wa atĩ tũcoke njĩra-inĩ cia Ngai. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka, umbũria Luka 11.
Luka 15 kwambĩrĩria 11. Nĩ kwĩrirĩria barothi ndĩrirĩirie mũno. Korwo no tũcokerere Ngai ũrĩa tungatagwo tene. Tũtekũhaka rĩtwa rĩake rangi. Tũtegũteng'erania na kũgemereria kiugo. Atĩ hihi nĩgetha andũ megũgũkua nĩ ũĩ gũkĩra hunjia arĩa angĩ mũno. Tondũ kũu nĩ kwahĩra nda, no kũu ti kũhunjia wendo wa Ngai. Na maũndũ macio nĩmo matũmĩte gũgakorwo kũritũhĩte mũno barothi. Ona ũgĩthiĩ kũhoya rĩmwe ũkaigua igũrũ rĩkirĩte mũno. Mwetana na hunjia atĩ mwathiĩ mahoya-inĩ ũkaigua haha roho wa Ngai ndaraikũrũka. Nĩkĩ? Tondũ gatagatĩ-inĩ kanyu rĩ, kũrĩ ona andũ matatuĩte matua mega ma gũtungatĩra Ngai nĩ ũndũ wa ma. Marenda mamũtungatĩre nĩ ũndũ wa. Tũthomere thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 15:11. Agĩcoka akiuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũmwe arĩ na ariũ erĩ, nake ũrĩa mũnyinyi akĩĩra ithe atĩrĩrĩ, awa ngaĩra indo o iria ingĩgatuĩka ciakwa. Nake ithe akĩmagayania indo ciake ciothe. Na matukũ manyinyi mathira, mũriũ ũcio mũnyinyi akĩũngania indo ciake ciothe, akĩgwata njĩra, agĩthiĩ bũrũri wa arĩ kũraya. Agĩitanga indo ciake ciothe kũu na mĩtũrĩre ya ũmaramari. Nake anina indo ciake ciothe, gũkĩgĩa ng'aragu nene mũno bũrũri ũcio, nake agĩitĩka kũhũta na gũthĩna. Agĩthiĩ akĩiguithania na mũndũ wa bũrũri ũcio, nake mũndũ ũcio akĩmũrekia akarĩithie ngũrwe gĩthaka-inĩ gĩake. Nake nĩendaga mũno kwĩhũnia na makoro ma maciaro ma mũtĩ wa mũkarabi marĩa marĩagwo nĩ ngũrwe, na gũtirĩ mũndũ wamũheire kĩndũ. Na rĩrĩa ecokerire akiuga atĩrĩrĩ, hĩ, nĩ ndungata cigana atĩ ciawa irĩ na irio cia gũcigana na igatigara na niĩ, na igatigara na niĩ nĩngũkwĩra gũkũ nĩ ng'aragu. Nĩngũkĩra thiĩ kũrĩ awa ngamwĩra atĩrĩrĩ, awa nĩ njĩhĩtie igũrũ ona ngakwĩhia we. Ndiagĩrĩirwo nĩ gũcoka gwĩtagwo mũrũguo, ndua na ta ndungata ĩmwe yaku. Nake agĩũkĩra agĩthiĩ kũrĩ ithe, no rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa arĩ o haraya ithe akĩmuona, akĩringwo nĩ tha, akĩhanyũka, akĩmũhĩmbĩria ngingo, akĩmũmumunya mũno, na akĩmũũria akĩmwĩra atĩrĩrĩ, awa nĩ njĩhĩtie igũrũ ona ngakwĩhia we, na ndiagĩrĩirwo nĩ gũcoka gwĩtagwo mũrũguo. No ithe akĩĩra ngombo ciake atĩrĩrĩ, thiĩi narua mũgĩĩre nguo iria njega mũmũhumbe na mũmwĩkĩre gĩcũhĩ kĩara na iratũ magũrũ, ningĩ mũcoke mũrehe njaũ ya gĩcegũ ĩrĩa noru mũmĩthĩnje, tũrĩe na tũcanjamũke, nĩgũkorwo mũriũ ũyũ wakwa ararĩ mũkuũ na nĩ mũriũku, ningĩ nĩ arorĩte na nĩ acokete kuoneka. Nao magĩitĩka gũcanjamũka. Thengio, Ngai arorathima ciugo ciake. Amen. Barothi mũtũrĩre-inĩ ũyũ tũrĩ, nĩ mũtũrĩre wa kĩroho. Tũtũraga mũtũrĩre wa kĩroho. Na rĩrĩa yari ũhoro wa mwanake ũyũ mũnini rĩ, nĩ aheo igai rĩake. Tũkĩrĩrora na kweheria mũciari ũyũ wa ũmwĩrĩ, tũke harĩ Ngai witũ. Ngai nĩ atũgayagĩra magai make, ona indo iria endire tũkamũtungate nacio. Kũrĩa nĩ kĩheo, to nginya korwo kĩrĩ kĩa mbeca, no akũhe kĩheo thĩinĩ waku, umagare, na kũrĩa woimagara ũgũthiĩ gũtũngana na andũ angĩ na mothamaki mangĩ mabũrũri-inĩ mangĩ ona matũũra-inĩ mangĩ kũringana na nĩ woimagara, na nĩ acio wakora we ohithania nao. Mwanake ũrĩa athire bũrũri ũyũ mũgeni rĩ, indo ciake athire igĩthira, arĩire igĩthira. Harĩ na ũhoro wĩgiĩ kũndĩrĩinwo kĩrĩa wĩ nakĩo roho-inĩ, ũgathiĩ ũkeyohithania na andũ, no nĩ ũndũ wa roho wao rĩ, magakũnyua roho waku. Kĩrĩa Ngai ekĩrire na akĩhanda thĩinĩ waku rĩ, gĩkaniara na gĩkaga, no we nĩ ũkoragwo na thamiri ĩ muoyo atĩ nĩ ndĩ baba, no nahe ndeninĩire. Rĩrĩa matukũ macio mokombo magakinya mũthia, tondũ nĩ matukũ mokombo rĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩ mũndũ abataraga gũkorwo agĩka tiga kwĩhũgũra na gũcoka kũrĩ baba.
o hau kihumo-ini magomano-ini ma njira sure uge baba ni njihitie koguo kura no ure kwihia no wikore ukihia no wihie tondu ndukire muraika no warikia kumenya ni urite no warikia kumenya ni wihitie ri wikaga atia kiu nikio kiuria na tukagia notari ona anja uria tubati gukorwo tugika muthenya wa umuthi ni hinda ria kuoya maundu maku na muturire waku uandike ta ibuku ndaumire ku kihumo giakwa niku tondu ciana cia Ngai ni ciiyoi barothi ciana cia roho ni ciiyoi ona riria mundu emehia-ini mundu ni akwa akiigua no ndude kani ndawika guo no kai ukihe no getha itumi no muthenya ni ugakinya wakuona gutire no ndungi urabatara gukorwo gika tiga gucoka na mucii na muthenya ucio ri ni thaa ici tha cia Ngai rio njigu barothi turi mahinda-ini ma muico ma roho guthaithana koguo ni urabatara kuhura U-turn ni urabatara no warikia kuria rais kuria ri tikuo kutikuo so na wamenyithio na wakurana tikuo so uguikara hau urabatara riu wihugure ucoke kuri ngurani ya kwihugura na kugaruruka wihugure uhugure mutwe wone kuria ni kunyumite garura mwiri coka magomano-ini ma njira wacoka kuthie kuri baba o ta mwana uyu okire akira baba nie ni njihitie na ni njikite uru ni ndaumire moko-ini maku o uguo no turika ti horo wa gwetha itumi tiga utinda ukihe Ngai itumi akiui ni uge ni ndathire no turika tiga gukiuga ati ni kuguciririo no niki kura ni kura waganu no waganu ndineng'ania cokerera Ngai na warikia gucokerera Ngai ri kiria gwathana wike no guthambio wathambio ri rugama uciraniro tiga gucoka tondu ni sami woiga coka tondu ni ihinda ria gucokerera Ngai barothi twi matuko-ini maria kiugo kia Ngai ni kiakitwo ndoro muno utungata ni ugite thithi muno no mahinda-ini maya ri no mo Ngai ararahura andu ake aria mekumutungatira na mana roho barothi aria matakarugama haria Ngai arahakirwo giko aria matakarugama haria Ngai aracambirio aria matakarugama merorere ciana ikiura mena undu mangiuga o Ngai-ini andu itu riu nirio ritana riria Ngai aratwita muthenya wa umuthi ati twihugure ta mwana uria worite tondu ni kura turite njira-ini cia Ngai nake ni ahariirie gutwamukira na kuma hau ni mundu gutungatira Ngai hatari no undu ungi tondu gutire na kiguni o giothe barothi mundu akoima nakio guku thi utonga ni tuhoyaga ni twendaga muno na ni mwega na Ngai athii na mbere na gutuhe no tutikaũgoce tutue Ngai witu nigenete tondu thutha uyu barothi ri ningoretwo ngithie ihoero-ini ngurani barothi na andu ni manyoteire Ngai muno tariu ni ndirathire haha Naivasha Heavens Gate na ndiragia na arata maigana ona tukihoya ku na wakora andu acio barothi witu ri ti mundu athiete hau ni thina wa irio asa mundu athiete ni nyota wa kiugo kia Ngai tondu andu ni anyoto na gatagati ka andu mugwanja aria turatwikire arata ri andu ana matithiaga kanitha no meko meihoero-ini barothi andu acio ngoro ciao inyoteire Ngai hatari undu ungi mundu ucio ndathiete nigetha akahoerwo ni mundu athiete nigetha athondeke ngwataniro yake na Ngai athiete tondu ni erirĩirie kuigua kuma kuri Ngai na ndiragia no horo wigie kwiruta muno barothi wate guku nja wiroragirwo ni andu aingi muno tondu no ngubuataga no andu acio ungibuata comment cia andu acio ni wonaga kuri na andu mendete Ngai kuma ngoro-ini kuri na andu maiguaga uru muno riria mundu ekuona ndungata ya Ngai kana mundu ungi o wothe agithaka na ritwa ria Ngai tondu mundu ucio ni oi ratiri ya Ngai ndungimiranga na maguru maku irabatara tu kwenda Ngai umutungatire nama warie maundu matari na matuhuhu kinyie horo ria kuri tungatira Ngai twi kindu giki tucokie wendo uria wakiambiriria o ucio twirirwo thiini wa ibuku ria Galatia wendo ucio twagite barothi tuikare na wendo wa ma tuhunjie wendo wa ma tondu ucio niguo wohithanitie maundu mothe na kuma u barothi ona kungikinya ati kanitha ni ikaga
itikaga thĩinĩ witũ Sure. na ngwatanĩro ya mandĩkaga nĩguo kũgĩa na mũrurumo mũno thutha ũyũ barothi wa andũ ona matarĩ kanitha-inĩ no nĩ ũrĩiguaga gwĩ kũndũ kwĩna crusade irekwo nĩ andũ takaigua mũndũ athomaga kanitha ĩrĩa no yo athomaga kanitha ĩrĩa mathiĩte tu nĩ ũndũ wa kwenda Ngai na maũndũ manene magekĩka andũ makerirĩra Ngai na Ngai akonania ũira wa tene manene nyuma gĩikaro-inĩ gĩkĩ gũtarĩ mũndũ ũthiĩte akĩhũraga gĩthũri akiugaga niĩ nĩ niĩ Apostle Sami Gĩkeno niĩ nĩ niĩ mũnabii ng'ania gũtikaugagwo maũndũ macio barothi tondũ nĩ mahinda maya ma mũico marĩa Ngai aroka kwarahũra kanitha wa marigĩrĩrio ũrĩa ũtagoka ũkĩenda kũmenya we thomaga kũ niĩ thomaga kũ twacemanio haha nĩ wendo wa Ngai tondũ maya nĩmo matukũ marĩa tũrĩ ndũmĩrĩri yakwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ andũ merire tũgarũrũke tũtungatĩre Ngai na roho tondũ nĩrĩo rĩtana rĩa mũthenya wa mũthenya mahinda nĩ mathiru ma roho gũthaithana na ũguo gũthũkĩte mũno ũguo maũndũ marario moru megiĩ ahunjia ũguo maũndũ marario moru megiĩ andũ arĩa mũndũ arũgamaga handũ akauga nĩ Ngai aragocithia ũguo no ũguo Ngai nake ekũhe ake hinya marĩrũgamaga na Ngai agekĩra ũira ĩyo nĩ ndungata yakwa tondũ mau nĩmo mahinda marĩa tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Sure. Thank you. Ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri. Wow. Mahinda nĩ mathiru. Mahinda nĩ mathiru. Andũ mahũre U-turn matekwenda kũmenya aratao na andũ arĩa mararĩ nao kũu mekuga atĩa kabisa. Ũndũ ũcio nĩguo thĩna mũnene wa mũkristiano ndatiga ndĩgacohi gakari jeshi ĩno ekuga atĩa Ndare niĩ rĩ tondũ njũĩ ndana gũkora handũ ngĩtete mĩcuka ĩno hĩndĩ ĩyo ngirigwo thĩrĩ at some point ngĩũria am I in the right place warĩ ho hau harĩ nĩgetha wĩkĩre ũira atĩ mũthenya ta wa ũmũthĩ barothi nĩ tũgaikara gĩikaro gĩkĩ tũtararĩrĩria macio tũrarĩrĩria Kristo wa Ngai na wĩra ũrĩa arutaga kũrĩ mahinya magucagĩrĩria mũndũ na magucanagĩria mũndũ kiugo kũgwetete kĩambĩrĩria kũrĩ mahinya maingĩ mũno makoragwo rĩera-inĩ na mũndũ ndamenyaga no mũndũ ũcio akoragwo atĩrĩrĩ harĩ rwĩmbo Mũigai ainire akiuga atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai rĩrĩa emeiya-inĩ rĩ aiguaga sawa mũno ona akenete nĩ harĩa hamwagĩrĩire no matukũ ma ũkombo mathira Ngai we mwena nĩwe wĩkaga atĩa wĩrehaga hĩndĩ ĩyo kũrĩ ũguo rĩ niĩ ndeciragia ndĩrĩ njĩra-inĩ ya wega na hĩndĩ ĩyo nĩguo rĩu ndarĩ na ũhoro warĩ mũritũ mũno na wĩgiĩ kĩrĩra barothi no nĩ ndonire waconoka mũno ndagũkorwo nyithĩte cuba igĩrĩ cia tasa wakĩnjohete mũno wakĩĩtagĩria ndakũrĩ mũndũ akagĩa na cuba ici cia Tusker ona icio ndetirie wĩ hau nĩ ndaiguire acha na Mwangangi nĩ ahĩtirie mũno Mwangangi nĩ ahĩtirie mũno tondũ Mwangangi kĩũraga na Ndero Monte arĩ mũcinga wa Ndero Monte kĩu nĩgĩo kĩaninire na ngĩigua aca ona ngĩhingaga nĩ ndehingire mũno mũndũ wa Ngai ngĩathana nĩ ngĩreherwo tondũ rĩu ngũgĩka atĩa na mũmero nĩ wanirie why kaĩ Ngai akũrakarĩtie by the way because I know we are talking to someone we position in there. Thank you. You've been frustrated oraigua harĩa Ngai agũkinyithĩtie wanogera kũmuona ona ngĩũka kwĩre nĩwe mwere please aba ũnjehere kidogo ndĩkĩ ũrĩa ndĩreka nĩ tũkwaria hĩndĩ ĩyo rĩ kwarĩ thutha wa kũruta magongona maingĩ mũno nyũmba-inĩ ya Ngai na marĩa ndarutaga na wendo na ndiramagweta atĩ njĩra ya kwaria maũndũ moru aca na ti kĩgongona ndĩrarĩrĩria kũrĩa ndarutaga barothi ndeheanĩte kaũndũ kanini ngũgweta hĩndĩ ĩyo rĩ ũkũigua ũguo rĩ ndatũire ndutaga magongona ndekire ũguo ndikwaria karũgano gakwa thĩinĩ kegiĩ bamĩrĩ hĩndĩ ĩyo no nĩ ngũgweta kaũndũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ũratwĩrorera ndarĩ sawa mũno bamĩrĩ-inĩ yakwa kĩhiko-inĩ gĩakwa kĩa mĩaka 11 wanyita ngũkĩririkana wega na nĩ ndatũire ndutaga magongona o hĩndĩ tondũ kuma rita rĩa mbere nĩ ndaiguaga mũgambo wanjĩraga haha mũtiĩrĩkia barothi ndatũire na magongona no niĩ ndoĩ Ngai nĩwe ndutagĩra kĩ magongona maya na nĩgetha mũciĩ wakwa ndũkanagwe ciana ciakwa itikanatuĩke cia ndigwa ciana ciakwa itikanarerwo nĩ mũciari ũyũ ciana ciakwa twatũire tũthiaga nacio children's home ona ciana ciatũire cinjĩtaga baba children's home hĩndĩ ĩyo ndarĩ na bucĩrĩ harĩa Zimmerman I remember na hĩndĩ ĩyo rĩ ciana cia ndigwa ciatũire igĩraga nyama gwakwa each and every Saturday
ona he mundu mwa Julius Amiko twaraga ku mbeca tondu ramenya mathabu makwa na maroni urariha na oho ni weigirire mirigo engi iria ya kuma ngoro na ndireka guo nigetha ciana ici cikiria nyama cia kwastikana cokie ciurie icio cia ndigwa stikana cokie na uguru cia tuire cititaga dadi children's home yakwa na andu mugane yakwa tondu acokanagiriria rata tugathie kuo o wiki Farothi gathie weekdays gutwara irio na nguo na yo weekend Saturday makagira nyama nene kuigana children's home wanyita uria ndiroiga ruona ciana ciugaga ne bucere ya baba wao ciana cia ndigwa maundu mano ndekaga niki ciana cia kwastikana to cia ndigwa I thank God tondu mamu ndakihurukite muoyo na ngamuhoera Ngai amugitire na mwike wega na ndingiaria maundu megie nie kuhitania nake ti wega no riri Farothi ni gwakinyire hindi kihiko kiu gikigwa kurudana twaro na indo ciakwa na undu wa gutungatira Ngai gwakinya ni kiheo kia wini ugeka maundu manene maria mbeca ciakwa cia mbere kunyita iria ciari nyingi ndagurire kindu ngitwara nyumba-ini ya Ngai agira Ngai ndeka ni undu waku na ni undu wa kiheo kiria uhe ukiguo guku gitungatirwo guku ri mugambo ukiguika wi mwega ri rekiona wako utware okay ndirecokia tondu hakiri na ihinda Ngai na nirio riri riu turatungatira Ngai no hindi yo ri ni ndageire na mbara nene muno na Ngai Farothi undu ona ndaingirire no na ibuku riri Bible ino undu ndaingirire na kuria guothe ndakoraga gwakwa gwa kuhura Ngai nie tururite na Ngai wega muno getirifo kiu we wangoraga ndari ruo-ini na mo ni gukona taska igire we wari ruo-ini ndari ruo-ini no ndigina niwe ngajiri andu ku twathiite kuthia kuhumuko andu makaria kanyama na ni hathakagwo puru kuria semimbire na njohi ni ndioi ni wenda gwore nigetha ri Farothi ma muthenya umwe tukaria maundu maya tondu he mundu haha erite kanitha na ndakwira kuria thiete na ciungano iria ngoretwo ngithie thutha ndiratungana andu matathia kanitha no andu mena nyota ya gutungatira Ngai no andu matihirio ngoro ni undu umwe kana uria ungi nanyita kogu wari karuwe karia tari we murata wakwa witagwo Sami Muhia na Sami Muhia ni tugwethana Sami Muhia gwika oguo aujagia na JCM Naivasha hede mwere ni ndaigiraga o TikTok na Facebook video iria ndekaga ri ona mundu gikorwo angianyonire ati we ni uraria maundu kinyume na Ngai ri mundu ucio no ndimwirire etwire ari we tondu ndoi nie kiria twekite atia twiranitie na Ngai ndigano anyita Farothi ni twagite no horo wigie kurwa na ndu hindi ciothe Ngai ni akuhotaga no akuhotaga ona wega wake na njira ya uria agwikire na kuigite muoyo nginya hau na nduri urahuruka hena undu ungi rucio wa andu aria mari muoyo ugu haria na Ngai ria kuria rucio Farothi ni ndaiguire ruo muno na ngiuria Ngai kai kagutungatagira nuthu ni ndaneka uguo na wendo gwacoka gwathi uguo niki ciana ciakwa atia rugano ruru rwakwa atia nanyita ikweri bara ndambika nake no alafu ndungiahotire no ria wanjira no we wanjira nawe no ni ndirakora na maundu maria njikite na ndi thiini wamo na ngereire no ni ndaconokire gukwira ti wega urega hari haritu tondu riu ri ni ndaconokire tondu riu ri gukumereria kwire ate na ndio wokire mwana ucio ri tondu utigite mwana ucio riria wona mundu maundu-ini mau maoru-ini Farothi utanamba kumuorota na kuga andu ni mathokire amba wite mucemanio mandiko moigaga atiriri amba wirite mugogo wiritho riu riaku niki tondu mundu ucio ndui niki kimutindikite hau na no kuhotekeke Ngai niwe mutwarite weru-ini ucio tondu gitirifo-ini kiu no ndathondekire weru wa Ngai eni wakiuga ate Farothi na kune ndathondekire na arata ingi muno na ngigia ndugu na andu ingi muno mari kirira-ini na oku ni ndakora gatagati ka maundu maria ndaria ndathiange njugire atia tondu njarie maundu mangi maritwo na kungira na thutha ucio ri ndina andu ingi muno aria mahonokete na mokite tugaikara thi na tukaraniria niki tondu mundu ni Sami ri ndamuona gathire ku mundu ucio agoka kunjetha agakora atiriri page ya humburirie ingi na Ngai akihumbarire tondu akiri Farothi ndiari ona tikuhota ndahutite tiri itari nacio no ndiari atia we no ari muhinyaru kidogo na ti mbeca ndagite ni meciria muthuri na mbara ria ndi thiini wayo tondu nukurikana gitirifo ni mbara yakwa yambiriirie ndaina rwimbo rwa mahinda ni mathiru maraho guthaithana na no hari tuheire muno thutha ucio niguo ndonire maundu maria mari marito muno marito muthuri na moru no kuri maundu macio mothe Ngai no akoretwo agithamaka
neno nĩ page njĩru koguo nawe wĩ thĩna-inĩ we wanona waneka maũndũ wanerutĩra indo ciaku nyũmba-inĩ ya Ngai wanerutĩra kũheana na gũtugana no ũgakinya handũ ũkona Ngai ũcio waragia ũhoro wake tiwe Borothi nĩ hakinyĩte hau akuona Ngai andũ moigaga ũhoro wake tiwe na tiguo tondũ kũrĩ hĩndĩ mũndũ akinyaga hĩndĩ ya kũinama no Ngai ndakoragwo arĩkĩtie nawe tondũ nĩwe mwene rũciũ rwaku Ngai arogũtwarĩrĩria njĩra-inĩ njega ya riumĩrĩro ũmũtungatĩre ũmũgocithie na rĩtwa rĩake Borothi rĩkambarario nĩ ũndũ waku we wĩ ũru-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Very good. Thank you muno makiria Apostle Sammy Gekeno na ndiukira tungata rungu rwa ukana ni uhoro ucoka utuhe thutha uyu kwa ihinda rĩrĩ ndĩ rungu rĩa mũtungatĩri Maina wa OTC harĩa born again harĩa OTC na no tũgĩcoka tũikũrũke harĩa bypass no thutha ũcio rĩ ũrĩa Ngai egũtũkinyũkithia rĩ no guo tũgwĩka. That's good. Tukulikiria hau. Thank you muno makiria Apostle Sammy Gekeno. Ndakena muno. Ni ngenaga ndona uria Ngai aragutungatira. Tondu task icio nginya umuthi ni tirishatika kumakia. Ndikani uri wathi wacamania nita riri. I think it's like this trending story no rai na Kenyanya ya Bishop uria. You know, he maundu magwikiraga guaya tondu ni na wa makiri. Na no agwiri oguo umuthi uyu. Ndienda menya na mbica iyo nginya haria tondu wambirie na cuba fact ya gada kore na cuba uri ona kuria thi utana bata hau twathia iguru hari ndateire woka hari cuba ndateire ina njohi riu gikara muno mugicoka mwangangia giuka getia muzinga wa Del Monte riu okay right kire si hamwe ndio ndio ka imwe cio ka cigiri aya thank you muno mageria kana wega utungata-ini ugithie na mbere na kumereria jeshirera ira cokia na yurire maundu-ini macio maybe out of frustrations out of denial hari hoya ndogametie Ngai tondu hari undu Ngai anyonirie na titha ici ni kindu ndina miaka 12 tene muno ndonire ndina ngari Borothi ndimithondekete yari Nissan ngamithondeka no ngari ya gucokio riko ikoima ithondeketwo yo nyene ina sound ya kuhunjia tarabatara kuigwo thi ithondeketwo ina nginya mathabahu mayo ndikano anyita kiundu kio kinene muno ngari ina mathabahu ni ndionire kigongo na so ona nginya thaa ici no igwe ndagweta horo wa kigongo Ngai ni akurehe undu ucio ngi no ngari yo no ndathia ngihunjagia nayo ngirugamaga kundu ngitwaraga uteithio koguo oya Ngai muno hindu igikinyanira no tukwariria andu aitu tukurekeria umureri wa Borothi wa Thayũ TV. Thank you tumana Apostle Sammy Gekeno na tugukinya hau. Thank you muno makiria gutucerera twikira tugigwetaga tukarangia tumenyera maundu maikaire ni ndiukaga all right tabare no kureheirwo kana wareherwo ni Express Teranzo Center negorire icio negothisha wikiri wa Teranzo guku Kenya mari hari Eastern Bypass ire ya kama Kizwahe tukare FH Hospital ni ukora duka yao hau aria nao nigetha magwikirire Teranzo mushusho raka apartment yo raka thibitari yo raka fegi yo raka kiganda kiu raka petrol station yo raka shukuru ucio urenda kugemia na Teranzo aria na Express Teranzo Center mena capacity ya kuhota kuruta wira munene muno makiri guko no shukuru ne kana kinyumba kinene nimegukioya giothe na matigire ne magwikirira Teranzo uria we urafatara ndo mara kama apartment manene gushino wali na Express Teranzo Center ni yahetukia uko makiruta contract icio nene cia wikiri wa Teranzo guothe bururi-ini abacio cia thimu ni 0798 333 0798 mahurire thimu moke moe ithimi makohe quotation matume rori yao iyuire indo icio cia Teranzo na mafundi nigetha magwikira installation nduo cio korore mwega undu cio ngi ni wega itano imaku kwa Express Teranzo Center guririkanie safe box ni ithanduku riho ria shuma rigagwo document ithanduku riri tiheaga kungiura mbura ya muneko ritingeigeria mai thiini ithanduku riri ni rina chavigere na ya gatatu ni digital lock ikagirwo password kuguo ri safe muno makirengwe tumitaga safe box ithanduku riri ni ria kilo 60 70 80 igana 120 riumaga bei tofauti na no tukurehere ungirienda riguragwo nia mundu wina gwake ona we ukomborete
ona we wina wabici ona cukuru thibitari mundu wothe wina documents atangenda ituike interfered with document irabatara safety document irabatara gukorwo ikigitirwo muno na certificates na nyamu cia cukuru na andu ithanduku rigutire mundu tangiribatara ko wina title deed no rige gwaku mucii tukurehera haria hothe uri size iria kwenda na bei iria kwenda riu koguo no uhure 0798008008 uri horo wa safe box iyo iria kugwa terazo koguo ngihura 0798008008 nijone gutariria muno makiria ndikiririe na kuria Gitengera niguririe horo wa project njeru iretwo Eliezer Gardens Kitengela ngurire iredio 1.3 million cash uri hena mieri 3 1.4 million installment uri hena mieri 8 deposit ne ngiri 300 Danadia project Gitengera, but this one is very prime. Ihakanite na Tangaza University, iriga tagateine ka University ya KAG na University ya East Africa. Ne hakanite na Tangaza University. That's how prime is this project. Kuma Gitengera is very close, less than 15 minutes. Hari ora igira kilomita 4 kuma highway ni. This is a very prime property. Icon yo fatara size ni 50 by 100 gwenda okay inbox nigetha go ahead details makirie gwikirie mafu namba ni 0798008008 0798008008. God bless you so much. Ogena mahinda mega. Bye bye. Gwa kahinda karaya matuko-ini mathiangu andu mangiakire nyumba matiakorogaga mametigaga eritiri thiini wa floor magioka macenjetie uria miaka yathiaga o nginya makianjia gukoroga floor. Undu uyu nduikarire muno matataukirwo ni njira ingi ya gutuma floor enyorokio na yakule dockside na makiona ta yathakara no maikaikara magiciria nga tiles ni cingiatumire floor iyo egeme ona makiria no marora floor iyo matiaiganirire ni kuona hari uthaka wagite wa mahua na kindu gitekwenyukanga ona kinginyihia heho ni undu wa ciana na andu akuru. Riu itikia kana urege hau niho mataukirwo ni wega wa gwikira terazo floor-ini ciothe, corridor-ini, stairs, flat roof iguru, cioro, riko, bafu na nja na kungi kuingi. O rimwe makiona gwathakara ngoro ciao ikiiganira na nikio riu Express Terazo Center Bypass iri haha niguo gukinyiriria itanya riaku hari wikiri wa terazo floor-ini ya nyumba iyo uraka guothe bururi-ini. Mafundi maitu ni mohigireire hari wikiri wa terazo na ufashiriri munene magitumira materials cia gikiro kia iguru niguo gutigirira wendi wa ngoro yaku no wahinga. Express Terazo Center Bypass tukwendagiria materials na tugagwikira installations. Tucerere Ruiru bypass ya Kamakis haria Karuguru wahetuka RFH Hospital kana tuhurire thimu 0798 333 000.